Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Ngai wakwa thaithagwo atia ugacokia na ihenya nina giconoko giki tungate nwegu tungate naguo thioyo muunyoku uhake maguta niguo mwendwa waku arure endwo ni andu nawe Ngai agucoka Ayoka ndirikana Ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkana ndige kwa ngoma. Bwana asifiwe. Harĩa kĩbungo kĩngĩainĩte atĩrĩra ti kĩa rwĩmbo rũu na ndamũikaria mũkĩndekere. Asa ti wa kĩbungo kĩu. Nĩ mwatũma ndiganĩrwo. Rĩrĩa augĩte atĩ ũrarokirie mĩtheko rũcinĩ kwa mũrataguo kumana na karika kũnunga ũrauga nĩwe kũriũka na ningĩ nĩwe muoyo ũrariũkia Lazaro Ngai nĩ ũingataga mũciĩ. Uraira na ruo rũingĩ menya marora kĩa Ngai watũrogera